Oya, gatho cia mwanya thengi muno makiria ni mwihoko wakwa ati uri thayo haria hothe urakenya mukira ukiri miaraho ya muthenya wa umuthi ari Jumatano ya tariki 16 mweri ti ungi ni wa gathano mwaka ni 2025 wi muhoro we uranyamukira wi mwena uriko njitagwo Maina Kihuma mucera wa bare ya mutae mere mathani ndo mwangi nake Maina ne yawa kumoro kule county ya Itanga ikuria county ya Murang'a twina mware wa muca methina utaru na njira ya ciiko na mama ni mohoro gitau ta uria turathie na mbere na gukihungirwo ni andiki aito aria mambite hama kona itiganite cia bururi tukiambiriria mohoro ni ati ituria kieha ni rigomeire itura ria Mukithi county-ini ya Kirinyaga thutha wa mundurume wa ukuru wa miaka 60 kuraga mutumia wake na gucoka gwithara kuringana na Lydia wa Karia mwikoirwo uria ni Patrick Manegene arekinyiria kana ekinyiria gwake mucii na kumenyithia kana na kumumenyithia ni uraga mutumia wake Rose Jerry uria na wa ukuru wa miaka 43. Nikaamuka akaniongoza tukakuja mpaka hapa kwa mboma yake, akafungua akanionyesha, akaniambia Jerry hayuko hai. Nikamuuliza alikufa kwa nini na tulikuwa naye na hakuwa mgonjwa. Akaniambia ni vita ile tunakaa tukipigana, alafu tukawachana wakati huo aliniambia njua vile utafanya, na akakunja akaketi hapa chini. Tumeweza kuandika details zote zile zinahitajika, na pia kuna vitu zitafanyika postmortem na vitu zingine na statement ziandikwe. Ile kitu nawaomba tu tuvumilie kidogo, ni sawa? Tusijaribu kuchukua hatua kwa mikono. Mwenye atamuona mahali yoyote, elezeeni Chief Maina, elezeeni nyumba 10, na mwenye anaweza kuwa na namba yangu nipigie pia mimi mwenyewe. Tutaelezea watu wa DCI ndio aweze kushikwa, lakini tunaendelea na kutrack nini hizo namba zake. Ni sawa? So tafadhali tusichukue hatua nini mkononi tafadhali. Nyore ungi ni undu wa njuragano cia mundu ungi nake arendekana ni uria woragire kimwana kiria turathikire muthenya ungi uguo ikuo ni nyingi na uragani ni muingi na uragani ni nyingi thiini wa Mukithi. Uguo no turie thirikari eteithiririe tondu riu ni kurendeka nginya mahoya. Gutire undu ungi tungiari Johnson Mureithi ni tuge riu bau bakinya mundu ucio ni anyitwo ni ivenya tondu ndirona ngiuka gugutangirara. Nirivoti haki hamuno makiria kuma mwena ucio na tugakihoya family kigena kumiriria. Tugithii na mbere ni ati kamiti ya wandikani wa maabitha a borithi NPSC ni ukirira munene wa borithi Douglas Kanja ni kumema mweke wa guthurima mutambo wa kuriha maabitha a borithi ta uria mathitwo ni wabici ya muthurimi wa mathabu ma thirikari. Murugamiri munene wa kamiti ino Peter Lelei erite kamiti ya bunge igie uthurimi wa kigina kia muingi ati nio mathukeirwo wira wa kwandika maabitha a borithi na uguo yendekithia guthukirwa wabici ya wandikani na urihi wa borithi niguo kumahotithia guthurima na guthingatithia uigiriki ruhonge-ini ruru. Tuthikiririe maria marathie na mbere. This parliament assisted us a lot. I want to thank you, the Committee on Security, the Committee on Legislation. They assisted us to ensure that when we fought to do our job, we were able to be assisted to do it. First, we did our function of employing persons, recruiting and appointing. The IG at that time locked them out of offices and sent them away. We thought it was acrimonious. You saw it in the papers. We didn't sit on our laurels. We fought and we were able to get those staff to go and work. They promoted irregularly 514 officers. We revoked. We revoked again and we refused until the right order was done. So I want to say that
although it may appear that we have not done enough, we have remained steadfast in our duties. We want to ask for the support of this particular committee. If you ask the Auditor General here, we have always returned and modified audit because of the professional manner we do our finances, management of our finances. I would like to ask you, Chair, just to find it that this commission has tried. We are on a new plate, and we have employed 1,070 new staff and made sure that they have gone, reported, and done their jobs. And please allow us just to take off now in full. I really want to ask Chair to see that we have been doing something. Thank you very much. You see, CEO, the auditor raised this paragraph to help you. But what you have written in your response and what you have said verbally, you are hiding some information or some relationship with IG, which you don't want to tell the committee the truth. You just need to come out and say the truth that these people are hostile and they have stuck to our mandate. And then the committee will go ahead and help you by summoning the way Honorable Wundo has suggested. We summon the IG to appear before us with you, and we tell him the truth. We tell him the truth that this mandate and this one belongs to the commission, and therefore he needs to vacate that mandate. You need to be black and white, not to hide, because if you read the way you have done your response, it's like you are fearing somebody will blame me. Yeah. So you are speaking, what you are saying verbally, you are hiding in the writings. Yeah. Hostile to you. You state to us. First of all, this committee has powers, even to summon former Inspector Generals of Police. If we find them at fault, or if we find them disobeying the supreme law of this country, the Constitution of Kenya. So when you say the IG CEO, you need to tell us who is this person, because he must be a Kenyan, and he was holding a constitutional office. Number two, Chairman, I don't speak on your behalf, but you have just confirmed what we have been saying, that we cannot continue if the IG is not part of the. It's not part of this, correct. Because we want to solve this problem once and for all. Because we are the representative of the people. Even these police officers, they are our constituents. And when there is a disagreement, who suffers? When the bulls fight, who suffers? Oya, nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩkũharĩrĩria na wĩithĩranu makĩria thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ marĩa magĩkĩrũmĩrĩire. Mwandĩki witũ Moro wa Ngunya ambĩte hema mwena ũcio no ũratũmenyithia kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Naguo mũingĩ na makĩria onjoria taũni-inĩ ya Kutus Kĩrĩnyaga nĩ mokĩrĩire maabithaa borithi makiuga nĩ maramagagia marĩ biacara-inĩ ciao. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na ũgitĩri kana wa ũgitĩri, onjoria moigĩte marakorwo marĩ biacara-inĩ ciao mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ maabithaa borithi makanyitwo na gũtwarwo igoti-inĩ makĩigĩrĩrwo mahĩtia, na rĩu makĩenda borithi ya kũng'ethanĩra na ekinaĩ handũ ha kũmagagia marĩ o kĩene. Francis Gacheru nĩ mũcemanio ũrĩa ũkũrehete hamwe mũingĩ na onjoria taũni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩguo gwetha njĩra cia kũgacĩrithia ũgitĩri taũni-inĩ ĩno kũrĩa makoretwo magĩkaya ũku wa ũgitĩri na gũthararia onjoria. Kũringana na onjoria ya maabithaa borithi makoretwo makĩingĩra biacara-inĩ ciao mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ makiuga nĩ mũngũrũrio maratabania makamaikia ngono amwe na arĩa marenderia magatwarwo igoti-inĩ maigĩrĩirwo mahĩtia. Gũtirĩ mũndũ ekuma na kũrĩa njate wa Kutus oke atũbangĩre. Nĩtwatĩkanĩria. Chamo Tũmiga imara. Maita maingĩ marĩa mũrona nginya anake makĩrakara. Ũtukũ
muborithi eguka ateng'eri andu yombia dharania mwabinga tondo ni mamaka. At least mwenye amesimamia pande ya askari atuangalilie askari wenye wanatokea katika patrol, sababu wakati umetoa watu mbio, watu watashindwa nini imetokea. Hapo tutafunga biashara, sababu hatujui ni wezi ama ni askari. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku, aikari a itũra rĩa Gĩacai maithũkĩirwo nĩ maabitha borithi marĩ kĩrabu-inĩ kĩmwe mathaa-inĩ ma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũtũngio mbara, makiuga maabitha borithi magĩrĩire kwĩtana na ekinaĩ no ti kwagagia onjoria. Wakwa nĩ gwokire Subaru 4 na Land Cruiser 1 anikinya GSU. Magekuwa all the customers who are watching news at 7 p.m. Kira kiramakire muno ni the charges tondo mara chargiro na his destruction and malicious damage, and also the 15 of them marave bodia 50,000 each. Na harĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ, onjoria aya nĩ macakaĩte ũthũkangia wa indo ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio biacara-inĩ ciao nĩ andũ arĩa maugĩte ti a gũkũ. Anake aitũ mwe ma mũcakuthĩ mwe ma kutus na nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũiga thayũ. Aciari anyu nĩ makũrire, nĩ matuĩkire ongi akũrũ, mwambĩrĩria kũrete ageni kuma na kũrĩa nja. Ndemenya nyina waku, temenya mwara nyokwe, temenya mũrũ wa thoguo, biacara atĩ ũguo twathũkangia tũrĩgũraga kũ? Rĩu nĩ mehĩtĩte kũnyitana na kũgitĩra biacara ciao, makiuga matigwĩtĩkĩra mĩrũrũngano taũni-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma taũni ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. Thengiũ mũno Wainaina wa Kĩari. Mũrũ wa nyũkwe Chamũ aranjĩra nĩ mũrũ wa nyũkwa. Okay. Gĩkundi gĩa gũtetera ũtambũrũkia wa mahinya nĩ gĩũkĩrĩire thirikari nene nĩ kwaga gũkinyanĩria ũthamia wa motungata 60 kũrĩ thirikari cia matũra kwa ihinda rĩrĩa makoretwo wabici-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie mbunge ya Senate ndĩgakinyanĩrie gwĩkĩrwo gwa kĩgĩna kĩa NGCDF gatiba-inĩ ya bũrũri kĩrĩa moigĩte gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩramatwo nĩ thirikari cia matũra. Constituencies are not a development unit, yet attempt continue to review the CDF, which, number 1, violate the constitution by creating a parallel funding. 2, it undermines devolution and separation of power. So as we demand the Senate to reject this bill outright. So the increase... Parallel funding structure like NGCDF, a new presidential development initiative, by passing government and parliament budgetary role, because we know that appropriation bill is passed in parliament. We don't expect that MPs again to strip settlers to look for money for development. Counties to get a minimum of 677 billion, taking into consideration the additional elements of devolved functions that are still being held by the national government as unbundled and costed by Intergovernmental Relations Technical Committee. As persons with disability advocate rights, we feel like we are left out. The devolution conference has been hijacked by elite, priced beyond to the reach of ordinary citizen and reduced to a county government. Na unathagia ya mitaratara kiheri gukorwo kigathikwo niguo kuhukia bara cia kimuci cieko ici ni thiete na mbere na kuongerereka matũra-inĩ na gutumura wagagu wa niki kiracũngĩrĩria cieko ici kwaga guthira. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kago mwena wa Thika kuratuĩka mwaka ũyũ tu mamũkĩrĩte makĩria ma mĩĩrĩ 45 ĩgiritanĩtio na bara cia kimuci, na rĩu nĩ marenda atongoria makorwo kana ona na atongoria nĩ marahoya anja ya kĩrĩa gĩkoretwo gĩthiĩ na mbere nĩkĩ kĩratũma bara ici cio ihinda itegũthira. Mwandĩki witũ wa Kiambu Matthew Ndung'u ena riboti ĩno makĩria. Mĩĩrĩ 45 ĩgiritanĩtio na bara cia kĩmĩciĩ nĩyo ĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kago mwena wa Thika mwaka-inĩ ũyũ tu, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte wagagu wa nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ mĩciĩ-inĩ. Kũratuĩka wongerereku wa ndũgũ cia kĩwendo nja wa ihiko ĩna mũkĩrũku, gũtherema gwa tekinoronjĩ na ũirano nĩ imwe cia itũmi iria ciongereire kĩronda gĩkĩ cumbĩ.
atumia rĩngĩ ũkona mũndũ ũcio ndarĩ wĩra na maybe hena handũ arenda gũthiĩ arute wĩra na njĩra iria angĩhota kũgerera ndangĩgera ugathiĩ ũkona rĩngĩ mũndũ toria ũkona mũndũ rĩngĩ wĩ igũrũ mũno atĩ tarĩ we angĩgũteithia no chances iria aragwetherera nĩgetha ũthiĩ wone wĩra ticio we ũkwĩrĩgĩrĩ ũgekora rĩu handũ harĩa ũrĩ nĩ ta watochwo rĩu hĩndĩ ya mũcemanio wa atumia mwena wa Thika kũhithũkĩte twa atumia tũmakoretwo makinyamario hiko-inĩ na arũme arĩa mekora hatĩka-inĩ ya kũnyamario makiraki magĩtigĩra kũnyũrũrio tũrĩ ũmwe erĩ atatũ ana atano atatũ nĩ makoretwo mena mbara icio mũciĩ-inĩ nĩ kuonania out of 5 3 nĩ makoretwo na mbara icio mũciĩ ũkĩrora ũguo ĩyo nĩ level igũrũ mũno tũtingĩigno ona ndarora ndona twagĩrĩirwo gũthiĩ tũtige gwĩka ya constituency level tũcoke kũrĩa matũũra-inĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ kwarĩria nginya andũ a matũũra-inĩ tondũ ũngĩona mbara ĩyo nĩ ingĩhĩtio ũguo kana ciana citũ kũnyitwo makĩinũka na twakorwo tũkĩrwo tũirĩtu tũranyitwo rĩu nĩ gũkinyĩte handũ nginya tũmwana nĩ tũranyitwo tũkĩinũka na tũmwana rĩu atumia na athuri makĩũrio kwambia kwĩyaria na kũhũra riboti kũrĩ borithi nĩguo makinya magatacũkĩrie nyamarania ũndũ ũyũ ũkĩrĩkana waya kũhukia ciĩko ici na gĩkĩro kĩnene koretwo ũkĩonekana na nĩkĩo rĩu ihinda rĩrĩ President we mwene aroire mũrigo ũcio wiwe ara make sure atumia arĩa othe mathurĩtwo nĩ mahotithio o mũndũ gũthiĩ gwĩka program gwake ĩmwe ya gũ create awareness na aragĩtwĩra in future o mũndũ kĩgĩna kĩrĩa heagwo agĩe na kaũndũ gaka ga gũ create awareness nĩgetha andũ acio mena kũnja maratũthũkĩria ciana othe mahote gũkorwo me thĩinĩ kuoguo mũtumia wothe mũthure thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya in the Senate and in Parliament kana nominated atumia acio othe nĩ maratuĩkire president nĩ ekũmahe ũhoti nĩgetha mũndũ ahote kumĩria atumia na kũmaharĩria matige gwĩtĩkĩra ciana kwĩrĩkanĩte harĩ bata andũ na makĩria ĩkũyũ gwĩtĩkĩra arũme aingĩ nĩ marĩ atumia nja wa ihiko ciao nĩguo kũnina mbara iria kaingĩ itumũkaga mũndũ arĩkia kũhurũka tũreka na mbere even in the constituency and the county level nĩ ũhoro wa kwenda empower atumia magĩe na ability yao ya kwĩrũgamĩrĩra magĩe na capital mũndũ ona ngiri ciake ithatũ anjie kwendia tũtũma twake anjie kwendia kĩndũ gĩtagwo vegetables ciake handũ nĩgetha ona igana rĩmwe kana magana merĩ agĩa na financial freedom mũndũ ũcio ndangĩhota ku withstand any violence tondũ already nĩ ekũhota kũrera twana twake na gũtwarithia mĩtũrĩre yake na mbere so part of the empowerment na kũmarĩria nĩ make sure that they are also empowered handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Nayo namba ya andũ arĩa marĩ na mĩrimũ ya maitho nĩ ongererekete kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mwena wa Mũkũrwa-inĩ na nĩ igũrũ rĩgiĩ kumana na mathĩna ma rũkũngũ ũndũ ũmwe na allergy na makĩamũkĩra ũrigitani ũtarĩ marĩhi kanitha-inĩ wa PCA Mũhĩto mwena wa Mũkũrwa-inĩ wa Nyĩrĩ. Mũingĩ wa gũkũ ugĩte ũtũraga na mathĩna ma gwetha ũtungata wa ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe na thogora wa ũrigitani ũkoragwo ũrĩ wa igũrũ mũno. Mwena-inĩ wake Professor Teresa Mutahi ũrĩa ũrabangĩte kambĩ ĩno ya ũrigitani na ĩrĩa ĩtararĩ ya marĩhi oigĩte atĩ thĩna wa maitho ndũkoretwo ũkĩonekana tarĩ mũrimũ ũrĩ na kĩene. Hakuhĩ nao nĩ maraigua makenete ona ũngĩrora gũkũ itũũra-inĩ nĩ kũrĩ na thibitarĩ nyingĩ cia mĩrimũ ĩno ĩngĩ no gwoka maitho nĩ kũrĩ na arigitani anini a maitho ona matũũra-inĩ na taũni-inĩ ĩno itũ. Nĩ ngoretwo ngĩigua kuma kũrĩ atumia na nĩ kũrĩ andũ moka gũthondekwo mũndũ wĩna njereri SHA ndĩhotaga gũthondeka na nĩ metagio kuma 300,000 koguo tũkona mũndũ wa kĩbarũa nĩ arathĩnĩka. No thĩna ũrĩa tuona mũno gũkũ aingĩ nĩ allergy menayo no most of the time rĩngĩ nĩ ĩrehagwo nginya nĩ heho ĩngĩingĩra mwĩrĩ nĩ ĩrehaga thĩna especially gwĩ twana tũnini no most of the time ciana iria cirathiĩ cukuru thĩna ũrĩa cikoragwo naguo wa allergy ũrĩa tuona haha ũrehetwo nĩ dust na exposure environment. Nĩ ngeretie kũrĩha ndambĩrĩria na NHIF harĩa ingĩateithĩkĩire tũkĩreherwo SHA koguo SHA ndathiĩ kũria ũhoro wayo ĩkĩrega kũruta wĩra ngĩrwo SHA ndĩngĩrũgamĩrĩra maũndũ ta maya no korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na NHIF hĩndĩ ĩyo nĩ ingĩandũgamĩrĩire. Nĩ ngoretwo ngĩthĩnĩka nĩ maitho especially kũrĩa gũtarĩ na ũtheri na nĩ ndathondekwo wega mũno nĩ airĩtu aya ndakora gũkũ na rĩu maitho makwa nĩ ndaheo maitho ma kuona na ngwendaga gũcokia ngatho mũno kũrĩ andũ arĩa makoretwo na mũbango ũcio. Na mĩhang'o ya gũtua taũni ya Thika mũciĩ mũnene nĩ yambĩrĩirie bunge-inĩ ya Senate kũrũmĩrĩra kũhĩtũkio kwa riboti ĩgiĩ Thika gũtua mũciĩ mũnene nĩ bunge ya kaunti ya Kiambu ciumia ithatũ irĩkĩtie kũhĩtũka. Speaker wa bunge
ya Senate Emerson Kigi oigite wona riboti ino iria irikitie kuneno kuri kamiti ya utabrukia wa mahinya ya hitukio ni bunge ya Senate igacoka ineanwo kuri President William Ruto niguo ekire kirore na tauni ya Thika irikie gutua mucie munene. Governor wa Matagi na atongoria kuma kaunti-ini ya Kiambu ni marekinyetie thini wa Senate kurumanira na riboti ino. Pursuant to Standing Order 48.3, I received a message from the Clerk of the County Assembly of Kiambu. The message, dated 24th of June 2025, transmits a resolution of the County Assembly of Kiambu to the effect that the County Assembly of Kiambu, taking into consideration recommendation of the County Assembly Secretary Committee on County Planning and Urbanization in its report on the proposed conferment of city status to Thika Municipality in Kiambu County, laid on the table of the County Assembly on Thursday, 19th of June 2025, and pursuant to the provisions of Sections 8(4) of the Urban Areas and Cities Act 2011, resolved to confer the status of a city to Thika Municipality in Kiambu County. Honorable Senators, the following documents were annexed to the letter transmitting the resolution to the County Assembly. 1. The order paper for the County Assembly of Kiambu, especially a special sitting on Thursday, 19th of June 2025 at 9 a.m. 2. The Hansard report for the County Assembly special sitting. And 3. The report of the County Assembly of Kiambu Secretary Committee on County Planning and Urbanization on conferment of city status to Thika Municipality. Ms. Salome Wainaina, County Executive Committee Member. Kaete ni guthukangirio mawabici mao mwena wa Dallas kaunti-ini ya Embu kuri indo ciao kana services cirakorirwo igithukangio na mbeca baribari irakiyo. Kuringana na arugamiriri a gikundi giki makiria ma ciringi 200,000 ni cirairwo wabici-ini ici undu uri urahanikire hindi ya mirurungano ya kumenereria guikio ngono kwa mũmbunge wa Manyata Gitonga Mukunji. Wabici ici ciathondeketwo kuhitukirwo nyitanĩri na governor wa Embu Cecily Mbalile. Riu gikundi giki gigitariria ati wira wakio waya gukorwo ugitharara hari muingi wa mwena ucio. Tuliweza kupoteza mali ya kiwango takriban shilingi 200,000 kupitia mgomo uliofika. Kontena yetu iliweza kubomolewa hiyo siku. Mwenye tulikuwa tumeajiri kuhudumia M-Pesa akanyang'anywa pesa, laptop na bantu wakafika mahali wakatuchomea. Jumanne wakati kulikuwa na maandamano waliweza kubeba ile kontena yetu ambayo tulikuwa tumeweka ofisi yetu ambayo tulikuwa tumeajiri mtu alikuwa hapo, dokumenti zetu zote ambazo zilienda hiyo siku na zikaenda kuchomewa pale Matakari. Sasa sisi tunakataa hii mambo ya maandamano. Tunasema hii maandamano katika hii town yetu ikome kabisa. Juu sasa sisi kama sisi watu wa biashara dogo dogo hatujui sasa tutaanzia wapi. Asante sana kwa Madam Governor. Kwa maana hiyo pesa anatupatianga ya ndogo dogo huku anatutafutia summit, tunapata pesa kama watu wa bodaboda tunaekanga hapo ili ikaweze kuwa ya kutuinua mambo ya biashara. Lakini sasa hatuna kwa kwenda, kwa maana hata ofisi yetu ilivunjwa, ikapelekwa pale Matakari, ikavunjwa, mfanyikazi wetu akatoroka, pesa mingi tumepoteza, hata document hatuna. Tunaweza waomba ambao tulikuwa tumepatia soft loan, kwa maana hatuna document kwa sasa, mkaweze kuwa mnakuja kurudisha pesa yenu. Riboti yo ni agututirihira mohoro maitu gitao meraho ya umuthi. Ngatho cia mwanya ni tondu wanyitaniri waku na gukorwo cagurite station ya Kameme TV kuri thini wa Facebook na Kameme TV Kenya kuri kwa X @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook ya Maina Keumo. Ngatho cia mwanya ni gukorwo ukiri hamwe nani. Gwiraga mundu mwethiagiro gutuka hindi ria twagitirithania no ngakeigua ngoro yakwa ekanete muno. Nyothe mwa thini wa Facebook ona inyu mulero thini wa Karavision-ini ngatho cia mwanya mwene nyaga arokiririria kumwika maundu ma utugi. Jitago Maina Keumo mucera wa bari ya mutaimere mathanirwo Mwangina Maina ni wa kumoro kuria county Itaga county ya Murang'a. Ndiuma nyiki tu manya Brush Musha methe-ini ya utori na njira ciko Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa ruriri.
Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya, ukinyita itemi rinene hari utonga waguo. Na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua, haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV, ino ni tafarira ya Kayo ka Murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite. Ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria